Aikaria wadi ya Mũraradia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩmonanĩtie marakara na kwaga kũiganĩra gũkĩrĩkana wadi ĩno yahota kũrutwo Kĩharũ na ĩnyitithanio na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kangema. Nĩmaheanĩte itũmi itiganĩte iria iratũma maigue mahinyĩrĩrĩkĩire wona itua rĩrĩ rĩarutithio wĩra na rĩkinyanĩre. Na he mũhaka warĩho wa suggested 2012 no cio nĩguo ratũma twĩre andũ aitũ tũtikuma gũkũ nĩ ũndũ maũndũ marĩa maitũ maingĩ tũgũte ma biacara ma kũrĩa kũngĩ ma maũndũ maingĩ nĩmo tũrenda kũmenyerera mũno. Nginya mĩeke ya mawĩra hamwe na gũcoka na thutha harĩ ũthii wa na mbere amu maugĩte no makue ihinda iraya andũ a Kangema mangĩkamayũkia na kũmetĩkĩra. Rĩrĩa tũmĩeke twa mawĩra twaumĩra ta kĩndũ gĩa kuoya borithi kana Kenya Army kana GSU ithuĩ tũikũrũkaga haha Kahuro twekĩra interview ho tondũ nĩho headquarter ya constituency as we say. Ũngĩnjĩra rĩu ciana citũ ciumaga Mũraradia igathiĩ General Kago kana Njũmbĩ gwĩkĩra interview kuo tũtirona nafasi ya ũndũ ũcio ũkĩhanĩkĩka. Nĩ ngoro ya Kĩharũ ĩreherio na hĩndĩ ĩyo Kĩharũ yehererio Mũraradia ũgũkorwo wetigĩirio Wangũ kũndũ gũtarĩ na ũthii wa na mbere mũkinyanĩru kana income njiganu tũthiĩ mũgoiri no taguo. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro anyitĩrĩire atĩ icigo iria nene itiagĩrĩire kũnyihanyihio ĩndĩ ciagĩrĩire kuongererwo mbeca iria iheagwo cia ũkũria handũ ha kũnina kana kuongerera icigo imwe. Na tondũ Kenya nĩ ihorerete wega rĩu nĩ ngiuga handũ ha mĩhaka ĩreview nĩ ikare ũguo ihana ona anini maikare marĩ anini oro ũguo mathabu moke kĩgĩna-inĩ agĩkorwo Kĩharũ nĩ nene maita merĩ ma Kangema na heo mbeca maita merĩ agĩkorwo Kĩharũ nĩ nene maita merĩ ma Mathioya na ndĩraheana ingerekano na heo mbeca maita merĩ tondũ mbeca nĩcio maendeleo tũtige kũrora mũhaka wĩha tondũ Wanjikũ ndatetete. Mũmbunge wa Kĩeni Kanini Kega nake akoretwo akĩnyitĩrĩra atĩ icigo itiganĩte ciagĩrĩire kũgayanio kũringana na ũingĩ wa andũ no kũmenya namba ĩrĩa ĩtarĩ ũcuke ya andũ harĩ o gĩcigo arendekithia ũhũthĩri wa mũtambo wa BVR ũhũthĩrwo mĩhang'o-inĩ ya ũtari wa andũ. Inooro TV kuma rũgongo rwa kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.